Nĩ ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni twendete tucagũrĩire twithureire tukenagia na gatũmenyithia ndeto kũringana na ũrĩa cirahanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na gĩtarũ gĩothe gĩa thĩ ng'ima. Ngĩcokia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya ũyũ wa mũtĩro. Makwa ndicenjetie na ndibangĩte gũcenjia ndingĩcenjia kũngĩikara atĩa, ona gũtuĩka nĩ ndĩrokire na rĩtwa rĩerũ kuma Gĩthumo, rĩu ndĩretwo Njatero. Na Njatero ndĩrerirwo nĩ mũndũ mũnene na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki Togno kana TT Mũcera wa Mbare ya Kagũ, na marika merĩ mokũri wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ marĩa marĩ ngotho na ndĩ Gĩthũmba gĩthaku kĩa maitũ witũ Gathiori Kũngũ maitũ na hunyo wake. Na njugaga Gĩkũyũ kana Gĩkũyũ kiugaga Gĩkũyũ-inĩ tene Ithũmba itiarĩ na itirĩ mũrimũ wa ngoro. Ithũmba nĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thung'ung'u, mĩthendwo na kana mĩthende ya itũra gĩtũmi no athendũke kĩndũ na ngĩa ĩgunĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre ndĩ mũihwa na mbuya Mbare ya Gĩcerũ na gwitũ kwega nĩ kũrĩa Mũtomo Gatũndũ, na o mũthenya ndĩ njugaga nĩ thayũ na ndĩ mũthuri na ndungata ya kĩama handũ hothe kĩama kĩa rũma. Na mũthenya wa ũmũthĩ twatinda mwaki wa Kenyatta Road na twagĩtinda na athuri a Maina na Mwangi na makĩnjĩra ndoka mĩtambo-inĩ ndĩkĩmũgeithia inyuothe. Koguo athuri othe harĩa othe makĩrĩ mũkĩamũkĩre ngeithi na twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera Facebook tureita Wega TV KE, Wega TV KE, kana thie Facebook-inĩ yakwa ndĩta Mũthamaki Togno TT Mũcera witũ. Naguo kũrĩa Twitter na Instagram nĩ @president_kiruma, naguo kũrĩa TikTok nĩ Mũthamaki Togno. Namba yakwa ya WhatsApp kũrĩa ũngĩtũma kĩũria nĩ 0777 145 161 0777 145 161. Na tũrũndire ndĩika thĩinĩ wa studio ndingĩthĩri ici ndĩika tondũ njogu ĩrĩagwo na rũtere na mũkuithia rĩ itigi kũrĩ mũthati na ndakwĩrire wĩna gĩtego wĩ mũrĩmi na wanathiĩ kĩraca ndũngĩthema mũmbũki. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũtatiga ndakoraga na mũtiga mwahu akoraga igima. Mũthenya wa mũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna wanyua wakwa mũthuri mũrata wakwa mũno nĩ Mũithe Kahuno wa Mbare ya Thũmbĩ kuma kũrĩa Gĩitwa, na ti ũngĩ oĩkaine wega ta mũthuri ti Mũrũgu wa Kĩmari. Na nĩ ngũgarũra kamera ĩno ya thimũ na gũtuĩka nĩ ngũcoka tũgĩthiĩ live na mwena wa Facebook nĩgetha tũkĩgeithanie cia thayũ. Wĩ thayũ wanyua? Nĩ thayũ mũno. Nĩ ngwenda woe kamweke gaka nĩgetha ũng'ethere mang'ũriũ maya mena mũirĩtu ũgwĩtwo Njoki nyarari ĩno ĩ gũkũ nĩgetha ũgĩtambũrũkie nĩgetha andũ makũmenye na nĩgetha tũgĩcoka kwaruka nderetia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ririkana angĩkorwo wĩna kĩũria ũngĩnyandĩkĩra kũrĩ WhatsApp ya studio, thimũ ya studio ndĩnayo moko, ona thimũ yakwa kĩũmbe ndĩnayo moko. Ũguo ũngĩtũma kĩũria kũgerera SMS ya 0777 145 161 kĩũria nĩ gĩkũnginyĩra, kana namba ĩyo thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku nĩ kĩũria nĩ gĩkũnginyĩra na nĩ ngũgũcokeria. Wĩtambũrũkie wanyu ũkĩandĩke mĩatĩ yaku tũgĩkũmenye. Nĩ thayũ. Yuko inde tukiroka mutua ruru tuga o rĩngĩ tukarĩre njũng'wa ici na nĩgetha tũterete maũndũ merĩ makonainie na kĩrĩra gitũ na ũndũire witũ. Niĩ njuge njĩtagwo Ngetĩka Mũrũmu wa Kĩmari na ndĩ Mũithe Kahuno wa Mbare ya Thũmbĩ kuma metumi ndigi magũrũ. Niĩ ndĩ mũthuri wa rika rĩa Maina marĩa manini matekagĩra ngotho. Ndĩ mũihwa na Ambũi a Mbare ya Mbu a kuma kũrĩa Gĩitwa Gaturi Mũrang'a. Niĩ ngakiuga atĩ mũndũ anahungurĩra ihũti akaumĩrĩra kĩhinga, mũndũ ũcio arĩ mũciĩ tondũ tugaga nĩ ũhoro wa ũthoni wa hakuhĩ. Na tondũ he mũirĩtu wĩtagwo wa Gĩitwa, wa Gĩitwa rĩa begeithĩke gũtwĩrorera mũno, ũcoka ũnjĩre kana kaguku nĩ gakinyire. wa Gĩitwa nĩ akenire mũno tondũ nĩ arire kaguku na nĩ akũgeithagia mũno na agakũririkana. Na tarĩu harĩ ũndũ oigaga atĩrĩrĩ atĩ ngũkũ yakwa yarekeria mĩigua-inĩ. Nĩ wa Gĩitwa ugaga? Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa? No hote kũmenya nĩkĩ kĩu? Itangĩkĩmenya? Nĩ inanathi. Aya! Atĩ kaingĩra ngui gatarĩ hĩte. Kaingĩra gatũ. Nĩ gatũ atĩ kaingĩra ngui. Kaingĩra ngui gatarĩ hĩte. Na nĩ wa Gĩitwa karĩa kaigana ũũ? Karĩa kaigana ũguo. Rĩu ũguo nĩ kuuga atĩa? Nĩki. Haiya! Wa Gĩitwa nĩ mũũgĩ.
oitone mugi nĩ ageithĩke harĩa hothe arĩ na nĩ njoe kamwe kega ka gũcokeria andũ othe ngatho ndĩrarĩ Gĩthumo njũkire ũmũthĩ ndĩte thamaki ngarorana hamwe na he mũndũ wanjĩra atĩ Hello Wega TV please naomba ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya yo ndigũthoma kĩng'ang'a-inĩ na njetereire ciũria cianyu na tũcoke tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩthiĩ na mbere no wega gũgĩkwĩra atĩ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya Facebook na mũndũ ũgwĩtwo Stephen M Karanja ũũ arutaga wĩra gũkũ gwitũ nĩ ũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ wonjoria na mĩtambo-inĩ and Bruto Singer Elijah Gĩthua Mũnyugi akanjĩre Pundamilia Makũyũ kũrĩa Mũrang'a mũndũ ũgwĩtwo and Bruto Singer akanjĩre na Rumoro Baba Amini Chris kanjĩra thayũ athuri watching from Hunters nĩ ngatho mũno na mũndũ ũtagwo Steve Kim akanjĩra Somalia watching turerorerwo nginya Somalia na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na he mũndũ ũranjĩra atĩ sauti yako imepotea Wangari waro kwa rodi kana nyoraigua sauti yakwa he mũndũ ũranjĩra atĩ sauti yakwa nĩ yora he mũndũ ũranjĩra sauti yakwa nĩ yora Wangari waro kwaro haya nĩ ngatho Wangari waro kwaro aranjĩra ndĩ mwega na maũndũ mothe nĩ mega tatamba twari ũhoro wa njano ĩno tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiatirihire ũhoro wĩgiĩ njano ĩno reke tuge atĩrĩrĩ njano ĩno njano nĩ tuge nĩ maũndũ macokanĩrĩrio ici nĩ mbũgũ macokanĩrĩirio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩra gĩcokanĩrĩirio haha kĩrĩra gĩa gũthikĩrĩria nĩ kĩrĩra gĩa gũtonya ũndũ ũgĩra na nĩ kĩrĩra kĩa maũndũ marĩa merehaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ta rĩu niĩ ingĩtua gũcana nĩ kwandĩka ndarora ũrĩa tũhana bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ niĩ ingĩandĩka macakaya macakaya nĩ macakaya gĩkũyũ kĩrĩ thĩinĩ wa macakaya hihi nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩrara toro nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩaga toro nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ rũrũ tondũ ta rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ he kĩndũ kĩhĩtũkirio thĩinĩ wa magoti na tũtanakinya hau ha igoti rĩ twambe tũikĩrie hanini nĩ tũracoka thutha wa ndagĩka ĩmwe tu nĩ tũracoka